hapo. Nĩ gĩcigo kĩrĩa gĩthiĩte na mbere gũcokereria harĩ ciĩko cia tharĩkĩra cia itoi iria rĩu imũrĩkithĩtie mang'ũrĩ macio kũrĩ maabithaa ũgitĩri, rĩu igĩcũngĩrĩria ikuũ cia maabithaa 9 harĩ kiumia kĩmwe. Ũmũthĩ maabithaa erĩ a mbiraru nimakuire na makĩria mangĩ 10 ya GSU magurara thutha wa ngari ciao kuranga nduthuki ya guthikwo tiiriini barabara-inĩ ya kuma Pandanguo gũthiĩ Witu kaunti-ini ya Lamu. Maabithaa ya mbiraru mekuguthukĩte gũthiĩ kuhonokia maabithaa GSU arĩa ngari yao ĩkũrangĩte nduthuki na makĩria ma 10 ao magurara, ũndũ ũrĩa macũngĩrĩirie kũmatha ũteithio. Ciĩko ici ihanĩkĩte thikũ 2 thutha wa minista ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki gwĩkinyia kaunti-inĩ ĩno gũthũrima ikĩro cia ũgitĩri kũrĩa akũmithirie ciĩko cia tharĩkĩra makĩria iria iratũngio aikari na maabithaa ũgitĩri. We will make sure we get and bring down the last terrorists. We are working on modernizing the police equipment to provide personal protection equipment, to provide armored personnel vehicles. Hĩndĩ icera rĩrĩ Kindiki nĩeranĩire gũtigĩrĩra ngari na indo ingĩ cia mbara nĩ ciambatĩrio ikĩro harĩ maabithaa borithi nĩguo kũhũthia mbara ya kũng'ethanĩra na itoi. Nataka nihakikishie officers wetu wa usalama, serikali itaboresha vifaa vyenu vya kulinda nchi yetu ili adui asipate nafasi ya kuwaumiza mkiwa kazini. Ningĩ ministeri ĩno nĩeranĩire kũiga keheri-inĩ ciringi bilioni 20 cia matharaita ma kĩrĩu na indo cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu iria ikũhũthĩka harĩ mbara ya kũhũrana na itoi, makĩria rĩrĩ ciĩko ici cirathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Wananchi wamekosa imani na maofisa wengi wetu, nasema wakiripoti wako na shida hawashughulikiwi, wengine wanatuambia wanaitishwa hongo, maofisa wengine wachache ndio wanasaidia kuleta ile maneno inatatiza usalama wetu hapa kwa kuleta mapendeleo. Andũ-inĩ a Kameme TV rĩtũra kwa nĩ Bataru wa Mwangi.